Waiguru na MCA a Kirinyaga ni mateteire mwandiki mukaru ministry-ini ya ugiteri Karanja Kibicho thutha wa kuorotwo ni gavana Waiguru ati niwe uramuthagathagia utongoria-ini wake. Atongoria aya makiaria tauni-ini ya Kutus ni merire Waiguru akue murigo wake na ahurane na macira make ma ungumania akirite tondu ni make kwireherera mwene. Matake responsibility tekuga ati akora mundu ni muiyu ndagacoke acoke akora mundu ni mugiteri andu abote kuga sorry niketha athina mbere andu na wira wake. Gavana Waiguru muthi wa ira ni arandikiire Kibicho marua akimwira atige kuingira utongoria wake akiuga niwe urekira MCA mbugi cia kumwagagia. MCAs a Kirinyaga ni mareganite na marua mau ma Waiguru makiuga gutire hindi Kibicho amacogerete na ni muhuhu utari na kiene. Kwina maundu me watho-ini ati ona tukiaragia rongia turumirire watho uria wagiriire nigetha guthie na njira yagiriire. No nginya to identify thina niki tu arrest kana tunyite na tu destroy thina uria koretwo kira Kirinyaga. Atongoria aya moigite Kibicho ari muciaro wa Kirinyaga ni agerete kumatwarira uthii wa na mbere na ni ageirwo kunyitwo guoko ni aikari othe. Twahoya na ni turetikia Ngai ni egwika maundu iguru ria mathina maria me Kirinyaga. Muikariri gite wa Jubilee county-ini ino Murithi Kang'ara ni ugite ni kieha kuona atongoria matiraria ruthiomi rumwe undu uria ungihotomia motungata kuri muingi. Tukwenda unity ya atongoria othe a Kirinyaga bara ithire Kirinyaga ithi na mbere na Kirinyaga ni gutura. Abunge a Kirinyaga ni magire gwikinya mucemanio-ini wa mahoya wa kuhoera kaunti ya Kirinyaga uria ugutafanitio ni makanitha matiganite tiga o murugamiriri wa atumia wa ngui ngirici. Turabwa divine intervention niketha akora ni ngoretwo ndikora take responsibility njuge ni ngutigana na maundu acu koguo maboya te makuga ati MCAs matige gutwika gwika oversight yao no nginya mathina mbere na kurorereria na kugitira mbeca cia muingi na tuthina mbere na kugitira mbeca cia muingi ona maboya tuguka kuboya rutani ule National Assembly ni urakiona njika riru kurutwa ma committee umuthi ngoma ira irari Kirinyaga ni ciathira in Jesus name amen amen na koguo ngoma icio ni cia komithio ni ma bishops na andu othe ni mero tucoke kindu kimwe na riu bara ira irari kuo turenda Kirinyaga ithi na mbere tutirenda bara. Gerifotera Kameme TV Jeta Gitau wa Wajiko.